Gikuu Media Fraternity riu ni matigitwo na kieha na ni thutha wa rucini wa umuthi ndeto gukorwo ikiumbuka thutha wa umwe wa gospel artist TV host na uria gwikoragwo akirehe tabarira ya gukunguya o muthenya wa kiumia thiini wa ceceni ya Kameme TV na uria uikaine ta PK Karite Original gukorwo akiruta ndumiriri yake haya tiga andu na kieha atiga andu magikorwo magikimumiriria ona kimako kinene. PK Karite aroka gukorwo akiruta ndumiriri ya ati riu ni arikite gukorwo agitigwo ni brother yake na agiguthomera ndumiriri ya PK Karite agikorwo agikiruta ni ati huruka uhoro dom my brother na agikorwo agikiruta kana agigikira emoji cia kiriro muno makiria na PK Karite agikiruta kana gukorwo agigikira bisha ino yake mena brother yake uyu ikene ta dom na ino ni ndeto yake ha muno makiria na ota mutugo fans matinagitigwo na thutha ukorwo magigimutumira ndumiriri cia ukorwo cikimumiriria na mundu gwitwo Nish Wairish, may his soul rest in peace. Mishiomari, may his soul rest in peace. Mundu gwitwo Dongo Sara, may God strengthen you and your family, brother. Let his soul rest peacefully. Mundu gwitwo Pius Mwagi, may his reap. Mundu gwitwo Catherine Muriuki, eternal rest grant unto him, O Lord. Esther Njoroge, rest in peace. Mundu gwitwo Mwagi Sophia, my sincere condolences to you and entire family, and may he so rest in peace. Favor Lucy Rusia, ekiuga my sincere condolences to you and the entire family. Mundu gwitwo Judy Kinyanjwe ekimwira rest in peace. Isha kirimwe cia ndumiriri iria mafansa undu mwe na arumiriri ya PK Karite maikorwo magikimutumira cia kumwendithiria ndumiriri ya thayo na cia macakaya kuri ye ona family yake gikuririkania mundu gwitwo PK Karite aikoragwo akiri gospel host kuria thiini wa Kameme TV uria magikorwo magikwo muthenya wa Sunday mari na mundu gwitwo DJ Mark D na gikuririkania mundu gwitwo PK Karite ni aragikoretwo atagukorwo agigika wira kuona ni aragikoretwo tugitwo ni mutino wa farafara na kuria ari na injury ya kuguru indi riu ni arikite gukorwo agigicokeria gikuririkania PK yakiroko agikiruta ndumiriri no rucini rwa umuthi riu ni arikite gukorwo agigitigwo ni brother yake na ona gukima uko gwa Gikuu Media gutuma ona ithu ndumiriri cio cia macakaya na we na family yake ngaire tuika wa kumomiriria nake mundu gwitwo Dom aromama kwega kuraga na mwiroreri macio na mame mamara tukine na moko ihinda riri ntuthi na mbere no kumenyithia mangi maingi mara marathi na mbere na kuhanika na muno makiria kuma ukugwo nenda-ini cia ukinyaniria na ni undu wa news ici na nyingi ngohena gitio korwo subscribe ha Gikuu Media na ndukariganirwo ni gukorwo kihinya notification bell na nigetha hindi ciothe tuki-upload video njeru gaikoragwo kiri wa mbere gukorwo ukimiamukira nie tutagwo Nyarari ya Murang'a ni ngatho.